Thabarĩ ya mũtwarithia ũcio wa ngari mũthemba wa saloon ĩrarĩkĩrĩirie ndemu-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Maasai Mara thutha wa ngari yake gũte mwerekera. Ferdinand Mpaso arahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa ngari ĩno gũthiĩ gũthĩte nduka yake ĩrĩa ĩrĩ mũkĩra wa bara, no kwa mũnyaka arakorwo o hingo ecembia kwaria na thimũ. Mafuta yote imeharibu, yote na kibeti ya pesa nilikuwa na 50,000, yote iko ndani ya maji. Hakuna kati kitu ilibadikisha hapo. Nilikuwa na stock ya 250,000. Hakuna kitu ilibakisha hapo. Yote imeharibika. So sasa kutoka hapo sijui usaidizi ni gani kweli. Kuringana na umwe wa atongoria mwena uyu uria wikaine ta Ole Siololo, harĩ bata kambuni ya China Wuyi ĩrĩa ĩraka barabara ĩno kwambĩka ibaũ barabara-inĩ nĩguo kũhe matereba mwerekera wa ũrĩa bara ĩno ĩhana. For whoever who is not familiar to the road, immediately after Wasonyiro, we'll have to reduce the speed, because if that one will not be done, we'll lose many lives. Because the road is still new, construction is ongoing. Ono matereba nĩ moritio gũtwarithia ngari na ũmenyereri nĩguo gwĩthema na mĩtino ta ĩno. Borithi na aikaria mwena ũyũ nĩo maranyitanĩire harĩ mĩhang'o ya gũthereria maĩ ndemu-inĩ ĩyo, na mũthia mararuta mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũrĩa ũratwarirwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.